Wanathiĩ handũ ũkona maĩ makĩnyũrũrũka kuma mahiga-inĩ mahana tarĩ ngoroba, ĩyo ĩtagwo fountain fall. He nyamũ ĩngĩ ĩtagwo aquarium, ũkona tũthamaki twĩ handũ maĩ-inĩ gĩcicio-inĩ thĩiniĩ tũgĩthambĩra. Ũmũthĩ twĩ gũkũ mwena ũyũ wa Sagana nĩ Kĩrĩnyaga tũgĩthoma ciĩgiĩ gũthondeka fountain falls na nyamũ ciĩtagwo aquarium. Investor 001 Ng'ang'a wa Njoroge, karibu sana. Takwa rĩtwa njĩtagwo Nixon Mithibe wa Kariũki. Gwitũ nĩ gũkũ gĩcagi gĩtagwo Karĩma mwena wa Sagana. Niĩ ngoretwo ndĩ mũrĩmi wa thamaki kahinda kanene, almost 10 years, yeah? Na ũrĩmi wa thamaki nĩguo ũtũmĩte ngorwo ngĩruta wĩra ũyũ wa fountain, tondũ andũ arĩa ndwaragĩra ĩ ngoroga mena tũnyamũ ta tũtũ, rĩu ngĩenda kũmenya mũno, ĩĩ. Kariũki, nĩ wagweta ũhoro wĩgiĩ fountain. Na rĩu nĩ ndĩ wa Nyandarũa, na Nyandarũa nĩ county na he constituency ĩtagwo Karau, no gwitũ nĩ Kĩnangobu. Ndirĩ ũndũ njugĩte, no kũgweta ndakĩgweta gwitũ nĩkũ. Fountain, mũndũ rĩu bani niĩ ta wa Nyandarũa rĩ, fountain nĩ ndũ? Fountain nĩ maĩ makoragwo magĩthiũrũrũka magĩitĩka, ũkaigua sound ĩyo nĩ ĩkoragwo therapy, ĩkahoreria meciria, ngoro, kana ũgakorwo na nature at your home, mũciĩ-inĩ waku. Idea ĩno ya gũthondeka fountains, mũndũ ũgwĩtwo Kariũki, nĩ kũ yakumire? Andũ aingĩ hihi nĩ research mekaga kana mũndũ agagĩthomera, tondũ ma maũndũ ma mũno nĩ mathũngũ, ithuĩ Africans tũtirĩ na maũndũ ma kuma ũkĩambĩrĩria mũno. Nĩ kũ ũndũ ũyũ wakumire? Wa mbere, nĩ ndakwĩra ngoretwo ngĩrĩma thamaki cia ornamental, koguo nĩ ndeka deliveries kũrĩa Nairobi kwa thũngũ, mĩkawa-inĩ, mĩciĩ mĩnene mĩnene, ngĩthiĩ ngĩona harĩa thamaki maratwara, ngĩgĩa kĩrĩa wa kũmenya ĩno nĩ ndũ yakĩtwo atĩa. Ngĩingĩra intaneti-inĩ, ngĩmenya, ngĩaka kadhaa nĩgetha ngĩe experience. Hau nĩho ndarutire experience ya gwaka nyamũ ici. Nĩ wagweta thamaki na waciĩta ornamental. Niĩ ngwĩrie ndĩ wa Nyandarũa, thamaki iria njũĩ nĩ tilapia kũrĩa Lake Naivasha, ndiũĩ thamaki ya mũthemba ũngĩ. Nĩ kũrĩ thamaki ciĩtagwo ornamental? Icio nĩ ndũ? Ornamental nĩ thamaki cia mahũa ciĩ marangi maingĩ. No ũkore thamaki ya red, ya white, kana mix of colour ciothe, na cihũthagĩrwo kũrehe ũthaka harĩa ũraikara. Harĩa ũraikara ũkona he hathaka, toguo ũngĩona ka fountain wone nĩ gathaka, cicerage hau. Mĩthemba ya fountains, he handũ ũkũngeretie wanyonangia tũndũ tũhana o kaũndũ kega. Nĩ kũrĩ mĩthemba ya fountains? Hena mũthemba ũyũ wa gũita maĩ, ũyũ wĩtagwo waterfall, na hena fountain ĩrĩa ĩcutaga maĩ igũrũ, maĩ magacoka thĩ. Ta ingĩ cikoragwo harĩa KICC, angĩkorwo ũrĩ wathiĩ hau nĩ ũgũciona, wonaga maĩ magĩthiĩ igũrũ magĩcoka thĩ, na nĩ ĩrehaga ũhoro wa therapy mũno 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 mũno. Gũthondeka mũhunguru ũranyũrũrũkia maĩ rĩ, nĩkĩ kĩrabatarania nĩgetha nyamũ ĩno ĩrĩke na ĩnyũrũrũkie maĩ ũguo, ĩkorwo ĩna kamũ sound kau kega ũguo tũraigua? Okay. First of all, no nginya ũkorwo na maĩ, source of water. Maĩ nĩ kĩndũ kĩa mbere. Kĩndũ gĩa kerĩ, nĩ ũkũhũthĩra nyamũ ĩtagwo liner, pond liner, nĩgetha maĩ matigakĩũrĩre, tondũ tĩri ĩkoragwo mĩthemba mĩingĩ, maĩ matikorĩre. Rĩa gatatũ, ũgũkorwo na mahiga, mahiga, tondũ nĩ mwako na thimiti na kĩ kawaida ũrĩa twakaga. Nĩ mahiga oro mothe? To mothe, tondũ nĩ ũrenda art, nĩ ũrenda mĩgemio ĩyo, koguo kũhũthĩra mahiga ta marĩa ma rũĩ nĩgetha ũkorwo na sound ĩyo ya mahiga ta ma rũĩ, rambo ĩyo ya sound, sound ĩyo ya maĩ. Tũthamaki tũtũ nĩ tũnini mũno, although njĩrire nĩ tuo thaka. No nyende kũmenya kana hihi tũikaraga mĩaka 200, kana nĩ twa mĩaka 3, kana mũndũ abatara gũikara agĩcenjagia, hathiaga atĩa hau? Hena thamaki mĩthemba mĩingĩ. Ta rĩu haha njĩkĩrĩte American Guppy, na kwĩna mĩthemba ĩngĩ, kwĩna goldfish, kwĩna koi carp, hena gourami. Okay, nĩ mĩthemba mĩingĩ mũno, no thamaki ikaraga kuma 5 to 20 years, but hena iria cikaraga biũ, nĩ gũikara mĩaka mĩingĩ biũ, ĩtagwo koi carp, nayo ĩkũneneha biũ, nĩ nayo ĩ goro, ĩĩ. O nĩ cirĩ goro? Ĩĩ, cirĩ goro. Ndinona wĩ ũndũ mũru mũno, tondũ nĩ ndĩreciria nĩ ndĩ ũtonga Kariũki, nĩ ngwaka nyũmba ta ya mirioni 200 handũ ndĩreciria na meciria makwa nĩ ndĩtonga rĩ, nyamũ ta ĩno ingĩgwĩta gũthondekere gwakwa hĩndĩ ĩyo ndĩtonga, nĩkĩ na kĩ gĩgũbatarania na thegethege nĩ ũkũndĩhia nyingĩ mũno? Rĩu kũringanaga na ũrĩa ngũka, hena transport, catering, hena ndore ground yaku ĩhana atĩa, na okorwo kwĩna murram nĩ tũkwenjanga, na okorwo nĩ kũhũthũ, the cost will be much cheaper, na availability of materials, nĩigua hena mahiga, hena pond liner, ũngĩkorwo na icio ciothe nĩ ũkũndĩha, okay, o labor ngwakĩre kanyamu. Na of which ndingĩhota kuga tũkũrĩhia ũũ. Ĩĩ. Maũndũ maya mũno nĩ ma thũngũ. Thũngũ nĩcio ciendete maũndũ ma mũthemba ta ũyũ, ikeno cia mũhĩrĩga ta ũyũ. Ithuĩ nyauthi maũndũ maya hihi nĩ tũramaiyũkia thutha ũyũ kana harathiĩ atĩa? Mahinda nĩ mathiĩte magĩcenjagia. Nĩ tũreheirwo internet, koguo nĩ tũmonaga mũno mũno harĩ internet-inĩ, na no wende kũmenya kaũndũ kau ĩ, mũndũ ũcio ĩ akĩte gwake nĩkĩ kana arafeel atĩa. Koguo maũndũ maya me internet-inĩ, andũ nĩ mokĩte kũhĩmbĩria, andũ nĩ marauga nĩ sawa, koguo ngoretwo ngĩakĩra andũ mĩena mĩena mĩingĩ ya Kenya, yeah. Ũndũ ũcio ũngĩ no nyende ũnjĩre kana tondũ nĩ ũndũ ũkĩrutĩte mĩaka mĩingĩ ũgakĩgĩa na ũgĩ mũingĩ mũno, rĩu no wĩtwo Professor Kariuki wa Fountains. Ũgĩ ũyũ nĩ ũtambagia kũrĩ rika rĩrĩ inini? Nĩ njĩtaga andũ arĩa moĩ gwaka, tũgathiĩ nao ngamathomithia ũguo, ngamathomithia ũrĩa twakaga, tondũ to nginya ngorwo ho nĩgetha hahote gwakĩka. Koguo ngoragwo ngĩheana gĩthomo kĩu. Backyard waterfall nĩ njega tondũ ũhoreire hau wĩna ka breeze gaku, nĩ kega. Ĩno ĩngĩ ũkũiga o nyũmba, ĩgũtũra o nyũmba, ndũkũmĩruta nja. Ĩno nĩ ũkwĩkĩra thamaki nja na ũikare nayo wega. Mũno mũno nyamũ ta ici, tiga rĩu toguo kũgwetete harĩa KICC nĩ nyonaga ĩyo ĩkĩrutaga maĩ na igũrũ rĩ, nĩ kũ cithondekagwo mũno? Nĩ mĩkawa-inĩ, nĩ mũndũ gwake mũciĩ, kana nĩ mathukuru-inĩ, kana nĩ kũndũ kwa ikeno, nĩkũ mũno mũno cirakwo? Mĩaka mĩthiru ĩ, andũ marekĩraga mĩkawa-inĩ mũno mũno mũno, no kũringana na ũguo nona nginya manyũmba marakwo manene manene, koguo andũ nĩ mathiĩte makiugaga makĩrwo mĩciĩ-inĩ, mũciĩ ũkahana ta mũkawa, handũ ũthiaga kũhurũka mũkawa kila saa, ũkauga reke njikare o hau mũciĩ ni enjoy. O, Kariuki, rĩu kuma ũmũthĩ wĩtage Professor Kariuki wa aquariums na fountains. Ĩyo nĩ ndakũhe title ĩyo, gĩthomo kĩu ndũngĩkĩona kũngĩ ti gũkũ guothu ndũrĩ. Nĩ ngatho mũno, my brother, asante sana. Mbere ndingwĩciria nĩ wakĩigua ũrĩa mũndũ ũgwĩtwo Kariuki agĩkaga. Nĩ kaũndũ ngwĩciria gatingĩkũhe mbeca, no njamba ĩyo nĩwona ĩna kĩhara kĩhana kũgĩa mbeca, ũguo mbeca nĩ acemanĩtie nacio thĩinĩ wa wĩra ũyũ. Ndikuongerera kana nduta ndute ndeto icio atũhe ciĩgiĩ gũthondeka maũndũ maya megiĩ gũthakaria na kũgĩa na therapy nĩgetha meciria mahorere, nake agathondeka mbeca. Ngwĩciria no wathoma oro kaũndũ kuma gũkũ mwena ũyũ wa Sagana, kaunti ya Kirinyaga. Investor 001 Ng'ang'a wa Njoroge, ũmũthĩ rĩu nĩ therapy gũkĩigua ngĩhoreire ta itonga cia kũrĩa Dubai. Nĩ ngatho.